Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũrindũko St Joseph Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutwo marĩ irathi-inĩ mũtaratara-inĩ wa mathomo wa CBE ũrĩa ũkoretwo ũgĩkuruhania mathomo ma irathi, laboratory, mathako na ũini. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ Joseph Kuria, mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩ mwega ũkĩringithanio na wa hau kabere wa 844, kuona ũyũ nĩ ũrahingũra meciria ma arutwo. Na last year nĩtũrahotire kũgĩa na kĩrathi kĩa mbere gĩa gwĩka CBE examination. Ciana citũ nĩ irahĩtũkire wega mũno tondũ ciothe nĩ irathire national school, the C1 national schools, tiga no erĩ ũmwe arathire level 3 na ũrĩa ũngĩ aragĩthiĩ level 4, and we are happy. Nĩ tũrĩ na indo ciothe kana material marĩa recommended by the curriculum, like ta uhoro wa extra curriculum, music, chess, then rather kuhaha, karate, football, basketball, nĩ tũrĩ na computer, nĩ tũrĩ na laboratory njega mũno, equipped wega mũno. Ciana citũ nĩ ihotaga gwĩka all the practical ciothe iria ciothe ci curriculum-inĩ. Nĩ ndĩrenda kuga thirikari nĩ yekire wega tondũ ũkomplete ĩno CBE na ĩrĩa yarĩ hau mbere 844, nĩ tũrona ngũrani nene mũno. Ciana nĩ iremenya ciĩ nini, ciana nĩ irahota kũrũmĩrĩra raini yao ya talent kuma arĩ o mũnini, na nĩ arageria gũtuĩka role model yake ya area ĩyo. Nĩ arageria hingo ciothe gwĩciria na gũkorwo akĩfocus. Tũkona ta ko thirikari no ĩtĩkĩre support curriculum ĩno CBE mũno na gũtũreini arimũ, tondũ kwĩ area itarĩ mwarimũ ona ũmwe. Area ta ya music ĩna thĩna, kwĩna area nyingĩ mũno matũreini arimũ a area ici. No wagi wa arutani ya kũigana gũthomithia mamwe ma mathomo mũtaratara-inĩ ũyũ ũkoretwo arĩ mũhĩnga kũrĩ arutwo. Arutwo magĩtũgĩria mathomo maya maugĩte nĩ mahotete kũmenya kũrĩa mangĩka wega na to kũhĩtũka igeranio. We have chess, and chess has really improved in my life because it has helped me to be very hardworking, and it's also a game that plays with your mind, and it also helps you to have a good memory, and it also helps you to be more creative. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.